aba igere. Okay. If you don't mind. I don't mind. Andũ maretwo Katiba Institute marauga igoti nĩ rĩranyararirwo tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji igoti nĩ rĩaugire tũtigake center ya mũrimũ wa Ebola kũrĩa Nanyuki na tamenya no ĩrakwo na rĩu mweri 23 rĩ ani magacoka igoti-inĩ andũ a Katiba Institute nĩ ahũranĩre ihoto cia ũmũndũ na kũrora mwathanĩre na rĩu maraiga atĩrĩrĩ angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩria gwakwo kwa session ino ya Ebola ri nginya igoti rirutanĩtie ri then rirutĩte watho ri then ĩretwo contempt of court na arĩa megũkorwo magĩtũma watho ũcio kana session iyo yakwa ri megũkorwo akĩrutwo contempt of court kũnyarara watho wa igoti no rĩu ri nĩ Amerika ĩraka no ngarĩ ithuĩ no wa maherutha no moke gwaka kĩndũ gũkũ matarĩ na ũtharu wa thirikari maherutha na ndegũra ũkĩrwo atĩrĩrĩ na ndahĩtie mamũndekere atĩ to nginya mũingĩ ũrio kĩndũ ta gĩkĩ gĩgĩakwo ndaiguire no igũire ũguo to nginya mũrio koguo ti maũndũ mothe ma kũria mũingĩ no rĩrĩ thirikari nĩ ĩmenye atĩrĩrĩ nginya acio me thirikari-inĩ mũingĩ wĩna hinya mũingĩ mũno kĩwatho mũingĩ nĩguo supreme utoro utumite andu abunge mamiariririe no magiona abunge matiramwariririe uria magirire ri no mahũthire hinya ucio na njira yao na nio uraigwa makiuga matire riu era muingi atiriri era magire atiriri githurano ni kia mweri 10 mweri wa 8 mwaka wa 2027 ahorere ariria magire ndida kumita magire nyenda kumita muingi magire nyona ari hana acha andu ingi me hamwe ri mugikwa metaga magire ugikathi handu kore andu ingi ukoria atiri niki magire eka haya kwani katari kumunyarara ti kumunyarara ukoria niki magire umira bara kamagire ko ate aumira bara andu mari ingi hamwe metagwo magire riu mwire magire atiriri ahorere githurano giatigia mwaka umwe na mieri ino iri umuthe ti Juni 9 ojera to page 8 ni gonete kaundu page 8 ri ni kwena miario ya kigina kiria kigayagirwo abunge kiria county government korati katiriri abunge marahe counties 4.5 billion no senator kiria metakotia andu megwitwo governors marenda kuo